Cuma ici cia thitima iria ihetũkĩire mĩgũnda-inĩ ya ĩkari ya itũra rĩa Oloropil mwena wa Nkoile Kajiado ya gatagati nĩcio icũngĩrĩirie ngucanio ya mĩgũnda nĩ ũndũ wa marĩhi marĩa ene mĩgũnda maramũkĩra arĩ hathara ya cuma ici kũgererio mĩgũnda-inĩ yao nĩ kambuni ya ũheani na ũtambia wa thitima ya Ketraco. Kimwana kia ũkũrũ wa mĩaka 26 kĩrĩa gĩkũrĩkanĩte ta Lawrence Wantai kĩrauga nĩ gĩkungĩtio wara nĩ amwe arĩa marigainie na rĩu kĩambĩrĩirie gũtharĩkĩra ene mũciĩ gĩgĩthingĩrĩria kĩnengerwo mũgũnda no ene marauga mũgũnda tu wakĩo. Kundi alikuja, mwingine aliweza kutoka kwa nyumba pale, kwa hiyo nadhani kwa hiyo nyumba ndiye alitokea kwa hiyo boma. Wakati sasa alikuja akaulia hapa nje kwa hiyo boma yao, ndiye aligonga tu kichwa pia, the same vile aliua ule mwingine, aligonga hiyo kichwa, akagonga mkono, akamdunga kisu ya matumbo hapo, so akaweza tu kumuulia pale. Kata mama na panga na akapiga hiyo msichana, hiyo bibi ya marehemu, na akapiga kijana mdogo wangu, kijana yangu mdogo, hata yeye aliumia mkono. Nilikuwa nimeandikisha hiyo maneno kwa polisi. Peter Maura wa miaka 33 na mũrũ wa nyina wa miaka 25 Joshua Kisai nĩo matũnganĩte na marakara ma kĩmwana gĩkĩ thutha wa gũtemengwo na kũragwo na rũhiũ rwa njora ihinda-inĩ rĩa mĩeri 7. Mĩciĩ ĩtanyihĩire 10 nĩthamĩtwo, aikari magĩtigĩra tharĩkĩra makĩria kuma gwĩ kĩmwana gĩkĩ kĩrĩa gĩtarĩ kĩraikio ngono. Kama boma 10 ama 7, ukienda kwa ile ngambo kuna boma 2 zimehama. Ukikuja pale kuna zingine 3, nyingine 2 hapa na hizi zingine 3. So the threat sasa kwa hii community imekuwa security. Ule serial killer alitoa ile mada ya kwanza. Now ya to be seen. Mimi nimehamisha watoto wangu. Nimetorosha watoto ila kwa university wamewasha shule. Ile mwingine ya secondary amewasha shule. Tuko huko busy. Na mimi sina mzee. Na huyu mama ana mzee. Na watoto wetu wanahangaika. Na serikali hawezi ingilia kati yetu. Usikia hiyo mtu anatuhangaisha. Hata watoto wetu saa hii kukula ni shida. Kusoma asomi. Aikari maugĩte maabitha a ũgitĩri na atongoria a nyumba 10 nĩ magondereire wĩra-inĩ gũkĩrĩkana nĩ marahithĩrĩra kĩmwana gĩkĩ kĩrĩa kĩhĩtĩte gũthararia thayũ wa aikari na marenda kĩhitanwo nakĩo gĩtanagera ngero makĩria. Hiyo maneno tulipeleka kwa wazee wa kijiji, kwa chief, mapolisi, lakini hakuna hatua ilichukuliwa. Sasa alirudi tarehe 17 hiyo mwezi ilipita, akaua tena ndugu yangu mwingine na kulikuwa ya mbele. Sasa hata tuliama, hatuko nyumbani saa hii, tunahangaika tu. Uchungu sana. Wakati tulikuwa na meeting, ati ambaye kuna watu walikuwa wanaojua wahusika, hata serial killer. Somebody alikuwa hata anawasaidia kwa vyovyote. How? Hata mzee wa kijiji ndiye ameenda kulala kwa boma yao. Wauaji wanatoka wanaenda kwa mzee wa kijiji. Halafu anakuja kusema ati ajui. I am wondering, kwani huyu jamani akona tisho gani? Ene mĩgũnda kũrĩa cuma ici cia thitima ihetũkĩire maugĩte marĩhi mao nĩ macerithĩirio nĩ kambuni ya Ketraco kumana na ngucanio ici cia mĩgũnda na rĩu marenda kĩmwana kĩu kĩnyitwo na kũhingũrĩrwo thitango nĩguo ngucanio o ciothe cia mũgũnda ihorohio na ituthanio kĩwatho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.